Ni atia igikite tiga ni Ngai uranyitiriire mwaka uyu. Hallelujah. Ni atia tugikite korwo Ngai ndanatũnyitirira mwaka uyu wa 2022. Good morning mwithikiriria wa Kameme FM. Ni ciahanda thaa inya na riu ni ithaa riria wapi othondeketha kamwira twale wapi othondeketha netha ithano na kanyamu ucoke ugetha inya tine wapi othondeketha hasa ona utuika miaka niragitwitikiria miaka niratwitikiria na kindu gitagwo character eto ne mekora studio. Good morning. Good morning, mothe watoria. Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Nitokinyete New Year. Bado. New Year tikinyu muthikiriria wa Kameme FM ni cihanda thaa ithano na ndagika 26 gwa Kameme FM. Tafarira riu ndio tuitagwo atia. Tafarira kawaida ria ndakwita muthenya ungi umuthi ni muthenya turanjiria githange kinya thaa 10 tugikurehera kindu gitagwo kiki na tafarira mwaki ere kwanja githange kithiethiete nginya thaa icio na ni kihenjo na kiengei toruga thaa icio no turaikara nginya thaa 10 ate thaa cigana thaa 10 te thaa 10 thaa cigana thaa 10 tugikate tugikate atiriri turaikara nginya thaa 10 atiriri basi tukirekia ri tureragia atiriri titagwo kihenjo nani gauga yetago okay turacokeria nona tukirikia cyo ino tukihunjia papa tukatwenyihetie athanda yogembe orutaga ndukunene no Ngai ni autuhinya turinge wega ndio wahoya ukahoya kinyoka rigana no kinyoka uga mwathani ni njui ni wateithirie thithia mundu wa gucuguma nie njitagwo muthe Ngai wa watoria guka wanyu wa Kanairo njitagwo Kejo original kuma Thugunu Ipasi ngithamira kure Ngoma tu Pasi na unajokeria mwena wa Thugunu Ipasi geithikai ngeithi cia mukungu ngeithi cia ndwango Ngoma tupu ngeithi cia landlord wakwa niwe wanje hakiri ona cia mundu gwitwo Butheri ekura mwena wa Thugunu Ipasi atiriri irathi gukoo ni akiagirira rari mwena uriku irari ici ni munyamu na ciiga mbaga guku ndui tutire tweka twahinguka wega Kenya mundu arigwo atiriri nyamu ici na ndaugira nyamu cithondeketwo na moko ma andu no guo tukuria atiriri thigũkũ yaku ni yagirira muno thigũkũ yakwa ni yagira muno muthenya wa ira muthenya gwetwo mweri 25 Christmas ni turae na thenema rũcinĩ yagakengaga gĩciarwo irakenge nie ndirakeitheirie gakege karaciarirwo ndi kuria Kimorori Stadium riria turakiri na Baba Muhindi Martin wa Janet yes gakenge karaciarirwo ndi ku ndiracoka muthenya wa ira ndirathie kuria dini-ini kuria Kibia kuria Githunguri ndirarekia mitha ndirauma hau moja kwa moja ndiretha handu tuhuti-ini ndiracenjia nguo uracenjia nguo handu hena tuhuti u ndiraruta kara kwisa nguvu akara uraruta kara ndirathie kuria mitero mangu gwa athonia kwa nyendete muno metagwo mbari ya ngaru kana mbari ya karuku gwa cucu mugure nikuo nie ndirakihereirwo thiguku ndaikara uguo mathimanĩria uguo niĩ gakenga gaciarwo ri ndetĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Ndegwa hada Dillons harĩa Ngorifa nĩguo cokio thiĩ na matu niĩ gakenga gaciarwo rũcinĩ ri ndamenya gũkũ tondũ ndingĩramanĩnjire gũthiĩ na kũrĩa tondũ ndiethire tondũ ndarĩ na thũgũnũ ũguo ndathire iyo nĩguo ndathire harĩa ndĩretha kanitha ĩ hakuhĩ ndĩrakora handũ kanitha-inĩ gakenge karaciarwo marethete Jesu wa plastic kanitha wetagwo Mbinguni Direct Pastor Musiu na Pastor Musumbi ate Jesu wake Jesu wa plastic ni athie ni ndathie Dillons ni kuo twaraire kwa ina mugithi haya
muthenya uyu ngiri uno ciniri ni kura kwa Jesu kanitha no cio Pastor Musombi no marari ku uguo ni konithati uguo ki Jesu plastic Jesu ri haria maraigite ri nigetha mwana age urugari ri ni harari athuri atatu akina Kasio kindo ina ikamba ine oge njata niguo mahihie matuike ta ng'ombe niguo mahihie Jesu igua urugari amenye muharati no riu athuri aya ri ni ariu marahihia gukoneka Jesu ya gwika atia ni agwatoka Jesu ni agwatoka na handu ha Jesu atokere handu ha Jesu atokere atumia mareciria athuri amehere haigwa thagiri Jesu agwa rugari thagiri ni aigwo thagiri ni aigwo thagiri ta ithatu Jesu arugari na ithuĩ tũracoka kĩgoco-inĩ kĩgoco nĩ irio cia Ngai tũtekũmenya rĩ tũikarĩte rĩ thagiri mwaki ũranene Jesu aranjia kwĩyeyuka kĩero Pero que Jesu haho uri tuge mothara tuke mothara Jesu dai mo ko dai na koro komwe dai na goto gathuri haho uri githuri kia giciri na muthuri githuri kia muthuri ri hambere hatire full stop igiri dai na full stop emwe nipo Dera wani dora ke dora kanitha ino ni riu ndiracoka wa twathi kuria mugithi ku uguo ona kai no kuongereire tondu he handu ngigikoma ai twathoka ningi riu rucini ndakenyira gacai ndoka na guku onye magugoire Jesu muhiu ni to thina na hau uguo ngune hana ni tukora kwariria muthikiriria ni undu wa njohi umuthi ni nderorera nyamu ina kieha muno ogurauga magure nyamu ina kieha muno yaku ya mwiritu wa graduate 3 days ago na haya umuthi ngari yao yagaragara na ciuba iria ciarutwo kuo ni cia njohi nduru angorwo ni ukunyua nyua kome na to nginya unyue winuke ke mukanagenania na mama wi muoyo harau ni ndona hene hangiuka kaba munagana na mama wi muoyo tondu ri mama akanegenia ki wakorwo ungigikuari tafadhali if you have to drink don't na ndauga atiriri na don't drive na ndauga atiriri kuri andu mataiguaga hari arathie makinyua meika thie gwaku nyumba mwena omwe wa ruthingo ri cora tumundu uroria metha mwena ucio wacora tumundu ri roria metha mwena uriku ucoke tio mama wita ucoke mama waku tuike ni wita ucoke ningi tumundu tu uria tucoretwo ri tutihanaine kuri karakaru kuri gakomeire metha no angikorwo munyuire waku ni ucenjagia na ni wanjagia gwika maundu wimenyerere ni kuri muthuri uranyuireire gwake anyuari arona mama tari muhiki aramuriate twerumu nake mama ndahinguke nake mama arahinguka amwe mama arahinguka one arirwo aramunenegera ngiri 5 ngarihe aramunenegera ngiri 5 ngarihe atiriri githekera neana na muthea arahoria thimu arahoria thimu ni ndikahurwo ni mama ndikahurwo ni mama no igwe mucie ndakireirwo haya ni oya mama ni na haria ngiri 5 na aratwarwo rumu ni bedroom yake Roshi ni okirari arugira dirisha okira thinacara okira thinacara horori okira thinacara aingira ethamba uria mundu acomoka rumu tene ahingite maitho na ora ati nigetha ndakahe muhikio kindu auma nginya ngitini ona ni gwake
Rau haha ri. Akenya mekwecia Murang'a County. Abatoke Amerika kina Githweri. Tuthi katika tambaluko zilizo karibu tunasolewa kwamba leo ni siku ya kiki, kipenjo na kiengei. Ningetaka kukualifu wewe msikilizaji unaojiandaa kulegea katika msafara. Ya kwera tungirigwo utakire nduthungiuga. Ugua nginya maundu mangi ukanyitwo. Misafara ya minyonyo inayoleta, ningetaka kusikaribisha. Sasa tuende kwa moja tukiangalia vile mihadarati inavyoalikwa. Gatiriri aburi ndio Githweri wega ni ndo kwa Gikuyu kinyo gatiriri. Basi naona Hayati anaandika message na niseme ya kwamba zambuzi ni pembe na tena ino kile kile kitumonyito ndo nikiri ngire handu makiria. Na tena unaona vile wanasema tuwakaribishe, na sisi tuko tayari kuwakaribisha na miharadati ambayo mingi yayo ni nyef. Gatiriri basi nasikia kwamba anaumwa na kichwa kwa sababu ya hangover za jana. Yes. Sasa hivi anaelekea chemist kununua mihadarati dawa. Na sisi tuko nayo. Na unatonyitirwo. Akagwere githongo kerito. Na ujue sasa tayari nakubali, naona mheshimiwa nani pale amejaja hivi, amekuja na usharati. Ndio niriri ni shati ya gura jeru. Namuona Joel Mushembe. Amekuja pale, nasikia amenyanyua kipusa. Abacho kililegalega na mutumia kaedo ya mitavoini na anampeleka nyumba za wageni za Haidauti kule kwa Mugoi ili wakashambulie mikutano wa Monica ito gukurano walikanda dina kwa twathiete riri ni twathire kindu gitagwo ithemba. Ithemba Saturday. Ithemba ni riri taru nona anake ihe ici mari ihe riu ne mauma ne mauma tono ungehetokire na hari uguo he thibitari na hari uguo ri utakina kija ngoma tupuri ono tongo utindokirwo ri ugukimenya niki kirathie na mbere tondo ndahitukira hau Saturday hwaini hai thibitari itago hona waga ikare eyo ndire guthaithwo hona waga uikare uhitukite uguo ni ukuigua ugithingo matupu no ni ungiamenyire tono uguo wai ukaigua eyo timu ya mutumia arahurwo ni muthuri wai mami ndona hu no kumenya no na ruhe muthuri okwo ngoma tupuri watwaritwo wari o kumuthenya ucio muthuri na ni ndamenyire to ni ithio twamucukaniriire twamenya ura guikarite na nie ngemenya ndigũthie wari party ya kuga ti muthondeke ndari party ya kuga muthuri ti muthondeke na ndathi ndaigua imwana ni cio kawega ndi na cierekererio ri ndahitukire hau kindu niguo ndakahake marigitari marigitari ni mahakagwo ni makauga we muthondeke muge ndi muthondeke keibesa ici kana gorugwa wake ri ni process yo akamanengera bia kugatiriri inyuga idi muthondeke na agathia gaikara nyumba na akaria thiku ici akara thiku ici kana no kuno arano afure kaiguaga riu ndahitukira thaa inyanya ri ni ndamenyira maundu mari mega to ni ndaiguaga wai ngai nĩ mwega na gecokeria hindi ciothe tũkahenda gũkua mũhamo mũnjũrage please kahora ngai nĩ mwega he mũndũ wĩna kĩũmbũthũki wai o maitũ ng'ang'a ũndũ nona ndũmĩrĩri wa gwetana Gĩkũyũ Ongea na Gĩthweri ri kiugo kiu no kekuingira wega muno bwana pagia tabu ndiroka wega tore kiuga atiriri ate bwana pagia tabu ufikishe pale nje
Ongetwari go na gethweri ri hatire no rito toria urataria na gikuyu toria turaigua haroka tuhatire thina mwathani na mona wahota ou nange maguru actually no ihoya riega mwaka uyu ngiturathi yes tuhoe mwathani atuhatire thina na wona hota au nange maguru ndukanehande awikie nja mwaka uyu ni twathinika muno mwaka uyu ngirathirie no twathinika kuma rire twambiririo ni covid-19 ni twathinika muno na ni ui gicigo kinene gia bururi uyu ni kwagia riua kwaga mbura kwaga irio tuhoe mwathani ati mwaka tuguthio wa 2023 ni mwaka wa magetha ni mwaka wa irio ni mwaka wa mawira ni mwaka wa thayu ona ni mwaka wa futhi nari jokera jiga mwaka ho wa gweta wa futhi ni mwaka wa andu agima kuhuita ni kure irio tondu ri go kirima giki jigiru hano ni nguria irio reke irio cingihe reke irio cingihe itikara reke tuhuite reke ndigere ihoya baba reke tuhuite Jehova mwathani reke tuhuite mwako acha tupupite acha tupupite kaitogwetale ndai itabu ingine ukatakate rusha nje kata miguu nikugie irio kuria gwitu Nyandarua kuria Karoro hari Karoro ha ndahona kwi hindi kwari iria ndo ngui ciahetwo iria nginya ciigua waku oya ndo ugakame ugakame ukaigua ngui ono Naivasha hindi yo nio ngui yamenyaga riri kuria ciari ao mari ni tondu wahoete kagui kagui baruku ogiahoete kagui ndaragwa koguo ni kwa kuria ciari ao kumari tindamba gukinya meri jeredro ngui cianyitagwo nginya ni ene ikohererio niguo enyo iria ciitikira nginya kuria tondu irio ni ciagite gwa gutwara ngui yanyitagwo ukerwo muke muri inyuothe ta family mukanyitanira ngui ikarorio muniuru-ini mugathamia kanua mukanyita baba wanyu noyo gutiria riu ciari yakira kindu ni hio riu kira kindu baba wanyu nake no gutigwo anyitite gakiriti ga karati mugakiritira ngui karati na mboga ngui kahoita mugacoka mugamitira iria na moitagira ithe ngui mutimirorete munua na igiro hana riri eikarire ta mburi ekenjo no kenja mburi ukenja mburi ri umirogamagia guo egaikara thĩ ta mũndũ no ria no ikaraga ngui yaitagĩrwo iria na ndoo nginya baba wanyu ũgeni ũguo na baba wanyu no ariganĩrwo nĩ kuga nĩ ũguo mũkona rĩanjia kumĩra matũ baba wanyu akorwo na mĩhang'o ĩngĩ matũ njegeke mukonyo wa ngui ngui onaga muoya ndo hindi yo nigu ekagia na umundu ya kumenya niri agu na agu ona ndirega andu aitu reke hiuka kuria baruku kana kuria kiungiruria ndahoya Ngai tucoke hau ni hairio cingihe kabona twahe wa gutwara twina cio kenjo kaba cikare hau tutigakue ni ng'aragu iyo tuonage hau kaba tumenya na tugubanga mahiu maitu ng'ombe onaga wanyita mboga wanyita mboga uguo igatua rugiri kuria wagurite ng'ombe yo ri leu ne ku yathia ongo wagure we wagurite ng'ombe hakuhi we niwe wina thina leu ng'ombe atukanagirwo tondu nona korwo umigurite tuge for example wewe wa engineer no ng'ombe ugurite njabini igikinya kwao ri uria wamigurite ri igakora mwene kuu nake anyitete mboga igiri leu ninge neco igwa kaba ugo kwa mboga emwe tondu gutire kundu kungi uwi ri no icokire una thutha hari andu maumire guku
mari akario bagi magithie macakaya mathiko kuria kiria Nyandarua hindi yo au karoro hau mukafucire etagwo kanyanya-ini ke ngumo muno engineer ri makiingira kanyanya-ini maingira kanyanya-ini makiwa twekere nyama kilo 2 yes kila nyama kilo 2 magicoka makiwa ni no tini ona matiri haria gutinio ndukarenge hau ndukaria kurenga hau warega untu kuithania coka riri coka hutiro haruruka hau igirira ni kilo 2 tijaga ni njaga makioria ni kwera ikirwo kindu kingi makiwe kirai waru cia mana icio ni njaga na mucoke mwikire mboga cia meri na magithie mathiko riu ithe ti magicoke marie na ni marerana murikane handu twekera irio haria engineer handu twekera irio ni handu haka ciurire ri handu haciurire tafadhali na ndukahutia andu aingi na ndukahutia andu aingi twekera tunyama tunini kilo 2 ni gutuigana hutia gathuki gathaia ndukahutia Jeff ndukahutie Jeff na ndugete Johnny Njagi andu athatu tangita irio-ini ciaku Jeff Njoroge Johnny Njagi na Erimbo no mwitire muthinjite ng'ombe na mukorwo muriana na ri ungi mutigite etha wata Njoroge wa keyboard andu cirukana meta irio-ini ciaku cie nini magikunya noguo nenda na kiondo magikunyana ni tumire andu anini uguo magithie makinya kanyanya-ini ri hindi yo ni marake ni ahutu methamba moko makiuria ni ithu tugwikirithĩtie ndebe kiria I mean waru na waru wa mana kilo 2 cia nyama kilo 2 cia mana na waru cia mana na kilo 2 na mboga cia meri ni inyui turengereria makiuria atiriri kung'ethera kanyanya-ini hakorwo kanitha wa Gathoreki makiurio ni mwene kanyanya-ini mukurira haha kana tumuhere kanitha-ini haria nja makiuria kilo 2 ni tukuri ni sawa makiona andu mathongathogia andu aria mari kanyanya-ini hau nja ni hari hangi makirwo ni mwene mwaka na mwambirwo hama makirwo ni mwene turende muikare na njage ni ya Nairobi mari aya mai mwakuwa makamba makieherio gugita no riko Njeri Bauru ambia ikuma tumambie kuma nyama nigu marehe irio huiri baro ya mbere gitonya na gaturamu nuthu ndo huru baro urauga ya mbere kai haringi maguru baro no ri makigatiriri ino ti itu nyama makirwo ni anyu no anga irio cia makirwo ni anyu ithe mutiugire mboga cia meri niguo tugira mboga cia meri makirwo ni akiri cio twekira makiurika mboga aribia cigana ni ciringi 2 mboga imwe na mboga cia meri makiuria waru ni igana 11 uguo twaruga ndo 4 tendo 4 aruga kiri igana na mboga cia meri koguo ni mboga ingi na ingi mboga igana rimwe augaga he muthuri wetagwo gicuhi wa kuria kimahuri auga Mbappe ni wake he mutumia mari nake ri ni ahikitie mutumia Isioro tene biu Isioro aikia mutumia magicoka makihitania ori gicoka kira mwone korera ciana na ri ciana igiri muthungu ri muthungu wetagwo Andrew I think Andrew vegetable kana Andrew horticulture Andrew calculator mundu tumuthungu tocio akahikia mutumia ucio no kuwa mutumia na mwana hau atire hati ucio ni kawaida na ona ndwakihuthia wira ni ng'ombe na kamukwa
akimoya riu ona Mbappe ona Mbappe ri Mbappe ri mubira ukirorerwo ri riu me hau kimahuriri hau gakavi andu hetagwo kunywa mingi mubira ukihurwo kehega kwa kauna arehete thine nenda gutumwo uria thirikari ya Nanyuki kana ya Nyeri mamucokerie mutumia wake na ciana ciake aritie muno na kanini kega nona mundu emuharu he maundu wiriragiria no kamona handu no kamona riu areka mathabu kwanja akaigua andu makiuga makitwo akaigua andu makiuga nwe mwana kio arihagwo milioni 70 wiki aka yone akajia kurira arikana mumbo wa makara na nureyetwo tuko ni Pokot Kiki show eni nyamweta go Kiki na madereva ni na utire driver weria makanga no mekuona ni mikora mitheri kehenjo kengai ne mutungatiri ni na yothe ni mikuru no kehenjo ni kagitoroketie sese ni moko-ini ma agu sese ni thaicitoraria nawe enyitirwo ni ngomi coka gitini moko nigio twara we nyamu imu ikuruko anything can happen moigua aria maroka thaa 10 matiraria umenye ni macini cia hea na ingi cia iwo Wambui wa he kuria Ruiru akauga Ikonduru no tugeithirie ihe ti no he ya nyeki nie ngui no ona ndugutinda ukirikia riothe na no ikwira gwatiri uria no ihe theri uria no one no ndauga atiri Wambui wa ihe ri wadirikania riri Rĩrĩa mwakuĩte taĩri na kapasita mukora ri twakuĩte taĩri twambatĩte ũguo nderĩta rĩrĩ ciauma thukuru rĩngĩ mera atĩrĩrĩ tũmwana twĩho tao nĩ ndaririkana ngĩmera atĩrĩrĩ kuma haha Konjwa Basi rĩ Konjwa Basi ndĩ mwena ũyũ thũgũnũ ũroge bara rĩu ũke na gũkũ ũkore bundi gatumi gũka tarĩ ngui matungi mwe bundi gatumire gũterera ndateretha rũrĩmĩ rũterethaga ũgate gatumi ona ũtuĩka angĩaga gũcenjia mĩtugo rĩ no njuge rũtinateretha no tone aracenjia rĩ ngaikara bundi gatumi niĩ ndaugĩte mataĩri mau mothe maigwo handũ hamwe tondũ andũ arĩa ndonaga rĩ agũthondeka mĩgogoteni rĩ na nĩ icokaga Nairobi rĩ na taĩri cio iraga Karioko na nĩ ndamburũkaga o taĩri ndakĩrĩaga ciringi 50 ndarĩte nginya transport nuonaga wĩna maigana twarĩa 50 yani nao ndakĩrĩ makĩrĩ merĩ magũrũ mana ugo wina ciringi magana meri utarite nginya transport ngitarite nginya transport tona transport ni ukuithio ndakuithirio he mundu okaga kinjire ke atia akue agukuire na hindi akinguira ri ndora ke ndari na hathara tondu ari na rori ya ngurwe na tondu ha mbere hari haihuru ri tondu akuire ngurwe nginya ndereba challenge oruvio giaga hago ikara no na kerete kiendale na umundu ri handu harute ngurwe mbere abotige atiriri akuete ngurwe cikaihura thutha gakwira nginya ndereba akuete ngurwe thutha cikaihura coka nginya hari ndereba ruti gaikatia cigeka atiriri ngurwe nona haha taru ndereba hari haikarite ri hari akinyaga ngia ithe tiguo
riu hau ri no nake mo mariganetie ri ithe atire haria angikinyangia no hatire ngia riu cikarugamio hau cieri na mwega komio gitini tondu wari gitumi giake guo ri ngoro icio ciari hau ithatu haha mbere ciari hakwi kurathimo na ciana na cingirathimwo na ciana ngorwe iria ci nyingi no igwa ngorwe ni iraga ka mbere nigetha gie hinya wa tutungi na riu tondu ici yatua kurumania kumikania kamiringa ruhiri gutire kuri ona ikiristo iri irigithathi iri ithaka ikira ithaka tena ni irigithathi kauga na muini wa rwimbo ni arwinire menyera irigithathi riaku wega irigithathi riaku wega tondu ni rikuite mauthi riria wari mwithi tarame gwe na thiaka simoko-ini ma mugwimi hau mugwe mino mugwe niko gwe mari ni mugunyi mugwe mari Thiaka ni karangu thiaka ni karangu nima ni kahana thiaka nake mugwe mine mugunyi now ya boy there tukua ala tuekie haya ni mwaikuruka ni mwapa akenjera atiriri na ngwire ha o ha tauni ha ho kenjera atiriri waikara kuria thutha yes na tairi ciaku na ngoro iria ingi tugekinya riri ni enda ingi ndiramaka na ngoro turona cio haha tugekinya haria hetagwo Hedu oharo kita nugo kinya Naivasha yes tris ndamenya ingikinya ona ingikora ingihota muno ri no kwera rori rugame ngigira njeti njira kigoci hau heritage kigoci ndungimwagagirie tondu wa Naivasha kana haria ha chairmans haria hake the chairmans kana the chairmans haria hake ati ndimwire atiriri haha ri ne thumbukire muno ndi ngorwe-ini ndaria thiukirio ni ngorwe manyoro kundeithia nyume twina wenzangu hapa mabeste za miangurwe naguo tugekinya na trisire ona ka tigiti ne ngome yangu kinya thuguno nyume ngurwe-ini yes ndikahana tariri mwana uria prodigal wariaga na ngurwe tonda na tuiro ndakuite na ngurwe ni ciikirio tuiro nicio ku riu ciariaga na ni ngona ndi kana prodigal sana ngero atiriri ndereba kianira tukinya ihindu akiuga we kejo gathe kumuka pale kuna askari ndoi highway gukuirwo na thutha ni uru ni mahitia ni na gukuirwo na thutha we ukuitwo tari murigo ngemenya mutinjo tondu thigari na inya mutinjo tairitire haha goito hira guku na ngorwe ni mithemba ngorwe ni mithemba hena ngurwe ukona ngurwe nyine njeru biu kuri roka kuiro kuri cina taguya tuni kuri itari nigetha ndikanyitwo ni thigari ngiruta nguo ngicikia tairi-ini iraciga tairi-ini ngiruma ta ngurwe ngihitha mutwe no riu muthigari okacothiriu ehare iguru ni ndaugire uga mebamba tu nguruwe akisundua nguruwe zingine zinakaa namna gani hii imepasuka
na zake wapi? Aragwo kunatere ngurwe nĩ ĩrĩ kamutingo kuria tere nani waulize kuna saa ngurwe ina mesaga amani ingurwe zote we driver na ke driver ni moge muno zingine ni za China. Hiyo mnaona ni GMO. Hiyo mnaona mki yake iko chini. Narema. Ibrahim hiyo ni Njoroge wa Mandarina. Njoroge wa Mandarina kwa jawa Mandarina. Esiria muno. Ngorira ndoge mwita iria-ini. Ciaku si nini. Ona ibu ono kimuno uyu. Ibu ono kimuno uguo ri. Ndukana muhuthiri ate mwiri uguo. Kwende arwarite ankaigua ate ho githuri. Ibu. Kae uguo. Agitwaro thibitari mwa ya goro muno bururi-ini uyu. Ndagitari muthunguri. Ayuka akiuria ri angi. Mugire mundu ucio ni murwaru. Tonekeka. Uri ari ani doubt. Angikorwo murwaru arare nguku igire na cai ri. Nguku igire acoke uge njikirira cai. Na hindi no aranegena kaigagio ka nguku mwene kanyiha. Mwende exhauster die kana acokete. Mwende exhauster. Ni ahuritwo ni ciana cia thukuru ya Gikondi. Atu mneke mamuria muhindi. Ni aretanite ati mone urimi wa thamaki. Ukana uko muhindi na ni mweshimiwa. Mweshimiwa muhindi exhauster. Muhindi exhauster. Ekiri oguo ii. Muhindi akirugama. Ngegwira ria muhindi acindirwo kuria Gikondi. Hathiri atia? Wodi ya Gikondi reke muhindi acindirwo. Muhindi exhauster ri. Akirugama. Mundu amacindanaga nake. Na tucoke turirikane nago anigua rugame ri. We ndwe ndatoire Gikondi. Atoire ona guku. Na neiguikaga. Uri aramatahia. How no mistake yokire. Muhindi exhauster akirugama. Kamundu gaka akiona atiriri gaka macindanaga. Mundu ni ekunjinda. Otho nako karia katambirie ruma cia muhindi kugwa ri. Ona tiko kaingirire. Ona tiko. Kuka tumudu tumaga ku. Na kari gakuru. Riu muhindi ni ona atiri gaka ni gaka. Riu gatheka ukona muhindi mikakati. Koguo na muhindi ni ona gatiriri. Ona turacindana ri. Ona ngikorwo no waingire ri. No miaka iri ahuruke ni ukuru. Kwina by election. Kugena by election. Akwo hindi ona agapenya wega. Riu gathe niko kambiriirie. Gakiambia gucokaniria aikari ya Gikondi. Kwanja gokenda hari akuru. Aikia kura ari akuru. Muhindi nake ndakendiri na yuthi. Awa njogu waco bitero. Ewa njogu ni wa Gikondi. Na adahu. Na Maria. Riu ri muhindi exhauster ri. Gathuri gakianja gucokaniria reke gathondeke propaganda. Gakiuga reke inde mwire. Ona siasa riu ni guithiaga. Reke inde mwire. Aciari ya Gikondi ndenda kumuria kiuria. Oria. Na kiuria giakwa ni giki. Toboa. Twarwagirira wiathi niki twi mau. Toboa mwes. Neto mundu tungi tukoragwo haria thutha. Na tutiukaga mbere muno. Twarwagirira wiathi waki. Naguo. Tondu riu ri. Naguo mwesi. Kwe mundu ukite guku. Toboa. Na poster yake nino. Gakoya poster ya muhindi. Handu hako yako. Gakoya muhindi. Gakauga atiriri. Nimurenda tuthure uyu. Andu aria matuhuraga na kuraga maithe maitu. Naguo uga. Uyu no. Na pepero. Uyu ni mubebero gata.
mwende gati mwende. Ni mwende. Murenda tuthure ayo. Tutiguthura ciira cia Sultan Hamud. Reke ngwire. Gagacoka gecokia. Ona no tukimuthure. Hihi nĩ mũĩ ta rĩu niĩ no njuge andũ moke gwakwa matue nyeni na moe marigũ. Wakerĩ. Nĩ mũraigua retwa atia? Mwende exhauster. Ona mũtigĩtwo na ndo. Wakerĩ. Wanĩrĩtwo ithio ikia kura. Nĩ athia kĩomaga. Ũngĩũka Nairobi mũndũ ahingahingũkaga. Nairobi mũndũ amenya maũndũ. Nĩ gũkũ nĩkuo cemanagia na andũ mĩthemba yothe. One. Nĩ ũcemanagia na mũndũ. Waciarirwo arĩ wa kwĩya tũindo twene. Yes. Aigana akĩonoke kũrĩa. Gũkũ. Aigana akĩona gũkũ nĩkuo kwĩna indo nyingĩ cia kuoywo. Gũkũ nakuo no gũcemania na mũtungatĩri mwega na ũngĩ ũtakĩrĩ o mwega. Kũrĩ ũngĩ ũtarĩ mwega ũkarigwo ũyũ ũrĩa auma nĩ gwĩtwo kana nĩ kwĩta. Mekuo. Megũkũ. Na nĩ meũĩ. Tondũ tarĩu handũ twĩrĩga rĩ no nĩ ndĩgũtarĩria rĩ. Na ndiĩ kana na ndũkanaiga matonyo maku ma gũtungata handũ mahuti-inĩ. Ndio tokorwo nĩ wathi ũgori. O iria akĩmaharũkia. Akota akĩno ũcio nĩ kũiyeire. Kũnda kũra matonyo maku rĩ. Nĩwe kwĩ mĩkora thiaga kahingũra nginya kanitha ĩkaiye gatua. Igatua kanitha ĩyo nĩ mĩkora. Na makaingĩra. Na makerwo borithi nĩ gũka mokĩte. Tondũ thimũ nĩ cianjia kũhũrwo. Makona rĩrĩ matige maiya kanjũ. Cio tungata. Cia mũtungatĩri. Rĩu magĩcama borithi mokĩte rĩ magũrũ rĩ makona atĩ ndungata cia Ngai nĩcio irauma. Ndungata ciĩna kara. Na ciroka cikwa na nĩ ciumire hĩndĩ ciumire harĩa. Netogogo kogoca Jaicoga tũrũmeka Ngai. Rĩu ona kĩrĩa gatũma mamenyeke rĩ kĩmwe rĩ. Rĩu tũine gĩgacokia gatagatĩ-inĩ. Netogoina. Nitogo kogosha Jesu wangwan. Jesu ga toro me kangai. Kame akuethera. No, pege. No mamenyekeire. Maũndũ mongĩ Nairobi ndũngĩmonera kũndũ kũngĩ. Maũndũ macio tũraria. We ũtarĩ woka Nairobi. Ndũĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ woka Nairobi kuma rĩrĩa aciarirwo. Kwĩ mũndũ ũtarĩ woka Nairobi. Kwĩ mũndũ ũtarĩ woka Nairobi kuma rĩrĩa aciarirwo. Maũndũ macio monekaga gũkũ. Gũkũ no kuo mũndũ akomboraga nyũmba. Na ti amĩikare. Agacoka ekĩra gĩbaũ post-inĩ ya thitima. Mganga mashuhuri. Yes. Aigua. Kutoka Tanga. Yes. Anaponya. Na hĩndĩ ĩyo nĩ wa mbombo maragwa. Kana kwa umete kwa Ivans Wanyuike. Kana kũrĩa kwa Ivans Wanyuike kamo. Kũgũtĩte ngoragwo. Kamo. Gwĩtagwo kamo. Gũkũ kona andĩka mĩrimũ ĩrĩa ĩrathondeka hau. For example. Nguvu za kiume. Nĩgetha ũngĩtua kũringa mũndũ ũguo. Ngundi mũhĩtanĩtie kana hendi. Nĩ gũthoko na hinya. Nĩ nyamaga handĩkĩtwo no nĩ njuga atĩrĩrĩ. Nĩ ũkahota kũringa mũndũ hendi ũguo kana ngundi ũguo. Kana mũringe rũhĩa. Ũrĩa icio nĩcio nguvu za kiume. Ni karĩ ndũ. Atĩ nĩ ũkua mĩtũngi ĩrĩ ya maĩ ũguo na wĩnenge haha ũguo. Nĩ ũgũkururia ngari we wĩika. Ũhana ngari ĩngĩkwama nĩ ũgũtindĩka wĩika. Wagĩa na kĩ? Nguvu za kiume. Oi.
Aya. Freestyle Kihenjo. Mimi nimejikojolea. Na ni wa miaka igana. Ogera mundu atikinya itwa ria kuiugera mitambo-ini. Ucio ugite. Mimi nimejisusulia. Na reke ngwire. Mundu tondu ni mundu mugima mundu ahota kwandika message uka haha ri. Na ni shabiki damu. Akauga atiriri mimi auga ambia Kihenjo. Ambia Kihenjo mimi jikojolea. Haya. Ai korwo ni hinya muno mundu auge urieka. Ndu no uge no gutheka ndatheka kana ndeka atia kana ndarira. Ai korwo netekera kuga ameji susulia. Kwa he mundu mangi arahitha. Mabati ukorwo makireho mbere ya King'ang'a. Shabe kidabu. Oh my God. Ate hai Kihenjo no Kengei. Gwito ni gwathuka. Coco witũ aitĩrĩria kagui karokire na ciro witũ maĩ mahiũ. Haya. Kaumĩte kũ Nairobi? Era ciro aciare ngui nĩ cia ihĩ. Ta nĩ twĩkĩre iratũ cia coco ũcio. Ati akora kagui kamaguoya gakomete gĩtĩ igũrũ. Na nĩ coco ndagwo. Coco nĩ gĩcagi ngui komaga nja. Yagĩrĩirwo kũruma nja. Coco akora chiwawa. Tũrĩa twĩtagwo chiwawa tũrĩa tũhana mũgeka. Twana rĩrĩ. Tũgwitũ nĩ ũrakwĩra Sami Botop gĩtĩ gĩa thutha kĩa ngari. Sami. Botop. Ucoke ũhingũre ndirisha. Ahana ko. Sami chiwawa. Kana mũraha witũ. Kwaja mũraha witũ nĩ ũroka mũno. Na gũtũ kuĩtaga chiwawa. Nĩ ndona mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Martin wa Murang'a Shato. Martin wa Murang'a Shato salimiana huko sana. Irati Samido rake kuo. Ira ni Samido ari kuo majuu. Yes. Ni undu wa mambe mamuhorerie. Ni mathina marionete. Ndera kwirago eri ni nyongo igire ciorogi. Samido ri gaitwa mwinya. Karagulwe riri. Karagulwe raheo award ya kumind your business. Mwaka uyu. Kwaja haria hatu thukire gicajamani haria rwimbo rwa Karagu chorus gifungo kire kiugaga na ninge mwara uri wangu Oh hindi aina hau akirikio guo ri. Ori arathi kurikio guo ri. Karagu oka uyu munene. Oyo senator. Iwa. Oyo senator. Nera muthuri wakwa. Nĩ warauga. Ndagatiriri. Ndimuthukia nĩ kĩama. Na ndenda muthuri wakwa. Ngai muthuri wakwa. Karagu rĩo nĩ ire. Karagu rĩ aina garorete na mwena ndakaigue. Cuba gĩũka kĩrute kĩremba. Na no nginya tondu kinyitaga gutu muno ri iremba na gutu wa mbio ciake cia mwena umwe. Karagu no nginya kamenya haria urainira. Ono ukiinaga. No wageithio nĩ mĩgũnda. Ndĩthiraga. Nĩ goro. Ĩgĩaga. No ngenda gũtũnyita. Hora thimo. Silo 7. Eight two. Heado. Silo 7. Heado jako maigua kameme-inĩ ri. No njigwe no kuga ti kameme. Andu itangĩigua niĩ ndigũkũhenia. He andu itangĩigua kameme-inĩ njiguaga gati kameme. Ta rĩu ũngĩtinda wambere nĩ mĩgũnda. Namba nĩ Silo. Njetagwo Kenyua.
Kinyo aira tokaithe kamono. Director wa Maono Unlimited ni umwe wa atangathithia aria merehaga guka meme-ini. Na ha mundu aragurire mugunda we mwenyewe. Mundu aina thina arauga uyu mugunda nduguthira internet umwe ta thiguku aramuhe free of charge ake nyumba hau mundu ucio ngikara kameme-ini na ndimu igwe njigua atanguru arari jetagwo wara ni njega Mojiari mwana tikebini gai mundu ucio ngiri na ndikuhenania nie ndiraria Kalis preparatory ocio ne ara ni njega ayo na ocio ne kameme damu urio ngina nie ndiraria na ngoro yakwa uria kuri ucio ngine Zakari Zakari wa ribota of course hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemanĩtie na ngavana nĩaugire wega ta wega ihĩ cia Kiambu iria irorete kũruithio agĩtarĩria haurĩ onaga tarĩ we nĩaugire wega ihĩ cia Kiambu nyitwo kũruithio maheo nginya mataro akiheanũkwo hau no aũndũkĩirio biũ wega ta wega atĩ ihĩ iria cia Kiambu nĩmekwendwo mataro tondu mbeũ yendaga gũtirĩrwo gĩtiribũ-inĩ kĩu ihĩ ciothe iria irathiĩ kũruithio kejogo uguka mwena ũyũ Magiariel, asante sana mwina joki wa Saimo jeri wa gathuri gukuonete bawire andu kuria Murang'a ni ngenagio muno ni kanitha wa Catholic he undu maugaga atiriri yes kai maguru ni magiriru ndaiguire Kinyona nimeruta wageithio ni Wangari wa Kigo asante sana wa kuu Kinyona na he rwimbo tukuhura he rwimbo rwake nyendete muno Wangari wa Kigo mwe gataru gataru one mwathanie gataru-ini gaka yes one maugaga atiriri kai maguru ni mega ni magiriru nawe ugacokia atiriri maria mahunjagia injiri ti maitu maria mahunjagia injiri urecia kanitha he mundu ngiathi kai maguru ni magiriru uge makihejo wewe mako utira andu magiukira no ngone hunjagia injiri ni magiriru ukikona maguru megara ni uraia one ona ni horiri he maria magiriru ni undu wa injiri ni maruta injiri nikio maria one magiriru na he mundu ngiona ona thenema ri ikiactwo ri cia kanitha ri ukimenyaga no ngithaka hana na ukorwo cio koragwo wi wama tariu no wikire uria makagari ogia njata ate ogia njata aria maumire kundu kunene magioka makuite mane na mini wa mbere ni makagari wa kene gathuke mundu wa gatatu ni Mamaina Nitha ni taruni ogene gra ciringi 300 nyambe ngure nyama ya ciringi 150 nerugo yothe njikare hau jana kayu ati baba wewe cia nigikwira ikare hau baba nyama ya reho na rori ni aku
nuthu nä heu ya ngiri 70 nä heu na ngiri 77 nä njä ngiri magana matatå ti mbeca nini reke ngwä nä mbeca å ngä gå ra kamå rigo wega haya tondå video Fiti ndä rä goro cukuru ä rä kå cukuru ä rä kå tarä u cukuru ä yo thågå Academy Express rä DB rä mwaka rä akä rä ngiri 220 he kä baå kä a Oshimani karathomithirio kwa må ndå må ci na ndå karä kuga karathomithio kå hata tondå kå u no gwä ka å guo koguo icio hati undu tangikana mbeca icio nginya thigũkũ tũtamburega må thuri wahotanire mbia mama wa Kenny Ngũbia mama wa Kenny Ngũbia ri na nä ndeaugire hena andå mekwenda kũhingĩrwo thaa ici nĩkĩ mama wa Kenny eka mambura maya ri hena andå mekwenda kũhingĩrwo na niĩ nĩ ngũgũtarĩra andũ arĩa mabatiĩ kũhingĩrwo thaa ici andå acio twamarekereria ona korwo mekũhingĩrwo handũ nyũmba makarekererio thigũkũ ciathira thigũkũ yathira rĩ gũkahingĩrwo hena andũ ndĩrenda mahingĩrwo tondũ andũ acio no either tũmage ona nĩ twarie na atumia ao tondũ nĩ maratũigua matecabi mahingĩrwo na matecabi ke ngũtarĩra andũ arenda mahingĩrwo hamwe Ken Ngũbia nä å ke cio nä ahingĩrwo nginya mambura meke atä mathire anine kä rä nakio Papasi Mũbenje å cio nake nä ahingĩrwo anina kä rä nakio Washington gathukä må ndå ũcio ndamũmenya ũcio gathukä må ndå ũcio ndamũmenya ndĩrenda mahingĩrwo no ũngĩrenda tũhingĩre no tũhingĩre mũndũ wĩtagwo rĩrĩ no tũhingĩre mũndũ wĩtagwo mũrata wakwa wĩ kũrĩa ABC wholesalers kũrĩa mwena wa stores kũrĩa mwena wa Karatu wĩtagwo Mũiga tũhingĩre Mũiga hunga ye arĩkĩranire Mũiga nĩ ahingĩrwo nĩ ndĩreciria no tũhingĩre Mheshimiwa wa Maina wa Limuru nĩ ndĩreciria no tũhingĩre Mũcina wa Qmist Mineral Water ahingĩrwo na harĩa cabi kũigwo rĩ akorwo nĩ araciona na hohongu hohongu ũndũ nĩ raga ũguo nĩ tũkwenda tũhingĩre Mũcina wa Qmist nĩ rahingĩrwo cagũra harĩa kũhingĩrwo andũ arenda mahingĩrwo nacio nginya mambura mathire nĩ tũgũcoka tũhingĩre Boni wa Kĩhurunjo Kĩhurunjo kĩu nĩ kĩhingĩrwo kĩu kũrĩa gaciĩ nĩ tũbatiĩ kũhingĩra Mũthoni wa Kĩrumba akahingũrĩrwo tũkĩrogia mwaka he ciana igĩrĩ ibatiĩ kũhingĩrwo cia nyina ũmwe Nderitu na Nju Nderitus nacio magĩrwo mahingĩrwo na mahũrwo acio mahingĩrwo na mahũrwo ciana icio ciĩtagwo Nderitus nĩ cia kũrĩa cia harĩa hetagwo atĩa harĩa karima-inĩ karĩa ũkĩambata wauma makũhingũrwo acio auma Marwa ũkĩambata ũguo ũrorete kũrĩa kwa rĩrĩ na Nderitus magaithĩke me kũrĩa Nyĩrĩ icio ciana cierĩ nĩ ihingĩrwo hau rauga mahingĩrwo ithuĩ matindirorete kũrĩa ũrorete gwa Thurai mũndũ ũrĩa ũngĩ ndenda cũĩ ĩno twarĩkia ahingĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Joel Njuguna nĩ ahingĩrwo kuva ndereva kuva makanga Ona ndakorire Wambu wa Mĩrũ etiranĩtie na mũtĩ Wambu atekũhota gũthiĩ ngĩmũria nĩkĩ Wambu nĩ ndaringa kabach rĩu nĩ gatũ kau nĩ ndaringa kabach ngĩmũria kabach nĩkĩ ona ndũgakahutie kaikeha ngĩmũria kabach nĩ gatũ nĩ mũrati no gatukania na Cerome koguo tuge atĩrĩrĩ onawe ũtahingĩirwo wĩtheme kabach no andũ acio nĩ tũkũhingĩra nginya mambura mathire wĩtheme kabach nĩ mũrati no gatukania na Cerome na wĩtheme Gathuri Ngoma Gathuri Ngoma nĩ karĩkũ kaho
Gacora twaga thuri. Gacoro riri. Shaitani anyitete riri. Nona homa ya shaitani. Gacoka kenyita haha. Kau karumagia nginya ngari. Ngari rira gakao. Ngari yagite maguta. Igathambia nginya kaburaita. Wekira nego ni uguthii nayo. Uthia nayo uguo. Uthia nayo uguo. Na riu kwanja reke ngwire. Ona kugacura ki. Na wandu aria murathie gicagi na mwi gicagi na mukinyite. Tafadhali tigai kuhe mundu tahuthagira kinywaji. Ti tondu tono ni ndi ya mambura o mundu wothe muona mukahe. Ite mukamune kinywaji. Ate we ukanywa kinywaji. Ate nywa kinywaji. We mure ufikana we mukara kithiako. Ucoke umenye andu angiteru korwo ni kundu ta Rift Valley. Aria marathi Moro, Njoro kundu kuu. Umenye kuria ri. Kinywaji kira kihuthagirwo kaingi mutari kuo ti kiu mwe nakio. Yes. Ni utiga hari utiganu. Ndu akuria ringi amenyerete mukebe omwe. Wa butha. Nenyi muke na kangara. Muhe mama wanyu kangara. John Muthii. One. Na mama wanyu ndamenyerete. Atari kuigua mugunda mwikwanyu mucii. Kana gathuri ngo. Mukaigua he mundu wagire. No mugunda mabebe ni muraigua. Kuma bebe to ndahota kwioya. Na kanua ri nikaingirire tiri. Muigwe mama wanyu mugunda kana ona baba wanyu. Ndahuthagira kiria mwathi nakio na ko ringi muthe wanyu ni ahuthagira tondu ndugukimuria na akihuthirite kuma riria guciarire ndui muria ri. Kana ko ni muhenirie atiriri. Ni thota ici nduru. Ni muthemba wa thota ici nduru. No muhenie. Nigetha riri akorwo ekimudi kimwe na inyu ria murenda. He muthuri ari murwaru mahitho na ni mukurinu. Ndikanĩrirĩte na karango. Nĩrĩ ogono no wakiria twanjira ni wakungwira kanĩrirĩte ndi. Ni wa mathioya. No mathioya. Ni brother ya guka wao. Wa karango. Kuna karango no amwite guka. Mũkũrinũ ũcio ri. Ciana irainũkire. Iraiga shopping hau. Na itinamwĩra. Ciana iraiga shopping hau. Ciramba guthi ku bururu. No itinamwira ati niki hau. Itinamwira. Na itinatumura. Niguo kerute we no kwa aura aramaura. We aramaura. Aracoka ciana iracoka irathi. Ciana iracoka irathi. Ikageithania kambi. Na baba wao ri ni ari thina wake. Wa maitho. Wa maitho. Riu ciana ciathi kugeithania uguo ri. Muthuri ti akianjia guberegenya tuindo. Hindi no nginya hu. Akaruta kauga ni mare cukari. Ni mare mucere. Ni ekuigua one. Uyu ni chumbi. Icio ni ekuigua. Kinya handu. Kinya mutorohetwo uguo. Tutandatu. Ici thota cia. Niki moka na thota muigi. Na kayona ona ne mehirie tondu thota guku wira ithi ngigurire atiriri MC nacio ciana citingĩũka na thota cia mĩkebe kĩrĩa kĩnene nĩkĩo kĩega no kamũira mokeri rore Kenya bedi thota ũndĩ ũrute ihuti nĩ marutĩre thota ihuti kahũra kamwe ni narauga nĩ macionaga Nairobi reke hũre kangĩ nakora ringa anga tũragira we arongerera kangĩ gatatũ arĩa nĩ megũka arauga atĩrĩrĩ tũngĩturana na ikombe-inĩ rĩ nĩ cuba ĩmwe tũna tũrĩa tũnini aragũtha kangĩ tũna arauga nĩ ekũnyua tu tũngĩahũmũka na ciana ciacokereria anyue makĩaragia ciana iracoka kĩndũ thaa igĩrĩ ũtukũ nĩ rĩu matirĩ nyina na nĩ ahurũkire rĩu ciana cigĩkinya mũciĩ rĩ no rĩu guka wa karangu guka wao guka wa karangu rĩ ndĩ no guka we nĩ wa AK Israel arakĩringithia thĩ arakenyugutire kĩraini ciana iraigua cienja oi Jehova ndetana nakwe
Nĩnyitĩte thanda ya ũgimbi. Nĩnyitĩte. Jehova. Ciana itanakinya ngũgiagwo no maitho. Rĩu thĩna nĩ warũkire kinya magũrũ ndingĩhota gwĩtwara. He wonje ũmwe. Jehova nawe nĩ watua gũtua. Nĩ wonje ũrĩkũ ngũikara naguo. Mwathani. Nginya kĩremba kĩrĩa andũ irie mĩaka 60 mũtwe. Ndiyo kule akiri. Kiarito na raigua tarĩ ya koroga. Na kĩhara gĩakwa kĩigana taritari. Mwathani. Ndũkareka ciana icoke inyone njaga. Nĩ moi mũtwe nĩ njaga. Nĩ njaga. Ciana irakira nja. Marandũ matikoingĩra. Ciana nĩ kũmaka. Ciana ikĩingĩra rĩ. Mũtheremĩrwo gũthiĩ ikarĩa ihiga rĩa riko. Na rĩrĩ na kwĩna mwaki mumbĩke. Java. Ndũkanyanĩke njaga yakwa ciana igĩcoka. He hinya tu Mwathani. Hota kuoya kĩremba kĩrĩa. Kĩrĩa nĩ arakĩona. Agĩthiĩ gũkĩgucia na rũkũrũ haha rũra umbĩkĩte rĩ kĩragwata. Mwathani ndahoya. We hinya hote kuoya kĩremba kĩrĩa. Ciana ikĩingĩra rĩ. Ikihogoka na kurora ri shopping ini ri muthe atururite nguana na inya Simino. Habari yako? Nilikuwa nauliza aje ulisema kwako ni wapi? Kwangu. Ulisema ni wapi? Juu nimezunguka hapa na zipati kwako baby. Kwangu ni Nyeri. Na zinuori niambia nikuje sasa tena unasema ni Nyeri na nuori niambiria sasa ni nini? Kwani wewe ni nani? Unataka nipeleke wapi hapa mapenzi? Kwani wewe ni nani? Sasa unajifanya umesahau. Ai. Baby wacha hizo vitu. Si uniambia unafanya mpango ndio utoke baba yako kama hayuko. Haya wacha mchezo. Kuja wapi? Na wewe wapi? Kuja wapi? Kuja hapa kwa barabara basi tu nikwambie hatuendi mbali tunachukua tu room karibu. Guys. Wewe mliongea na nani bebe? Susi, sisi ni Susi. Ni Susi lakini ni Susan. mimi sikujui. Wacha hii mchezo utanibreakat. Utaua moyo yangu. Sasa unacheka. Naweza nikakuchekelea juu mimi sikujui. Sasa unanipeanga namba ya nini nikupikiamo? Mimi nilikupea. Susan wacha mchezo. Mimi najua mimi ni shamba boy lakini wacha kufanya vitu zingine Susan. Ya wacha kuniweka hapo. Utafanya nirie. Usirie lakini utapata mwingine. Mumepika chapati? Leta 10. Utapata mwingine wewe. Ogo wamepika chapati leta 10. Mumepika chapati? Na kwani mko na nani? Mnacheka na nani hapo? Sisi tunakungojea. Sio unasema ni reto na kamango. Ati kamango. Mtaongea na hiyo ni wrong number wewe. Uligani mekwa. Wrong number Susan. Susan wacha Mugami. Sasa Mugami unanifanya hivi kwa nini? Guy, mimi nilikupea. Labda mtu mwingine alikuwa hii simu yangu. Mumepika chapati? Chapati nimekula ni kwa sister yangu. Nichukurie 10 ukuje. Wapi? Sipo barabara. Ati ukuja wapi? Ukuja hapa kwa barabara. Nika nimekuwa na Kamago. Siwezi kuja kwa mtu mwenye sijui. Mrijinja. Kuja na miguu mbili ya buzi. Na kwa nini mnacheka? Mko na nani? Nichukurie miguu 3. Mimi ndakata hiyo zini juzi kujui mimi. Muko na juice basi? Nikuje na mtungi. Agia, arafu na upepe sweta, Susan, pepe sweta turuti. Sasa unajenga nini? Ni venye unaongea. Nani huyu mwenye alichukua hii simu yangu sijui nani alikupea hiyo namba. Ni Kamango, utaongea na Kamango ongea na yeye.
Sawa. Kamangu. Atiriri. We Susani. Atiriri we mwega. Ni kwega. Uite tu namba ni tu ajiri de munengere. Warega yakwa. Do. Namba. Ni kage kowe. Kazi ni anyu. Atedo. Kimundu kirandaga ndakuringiririo hikeri. Kena mbeca ta ngoma ke haha nikio. Si unasikia ni mtu anakujua. Gai, no sio leuma, no sio no modo wetu, au sio no modo wetu. Si unasikia Kamangu anakujua na anasema ni wenu. Alafu niweke kwa barabara si mzuri. Ebo ongea venye unaongeanga nisikie hiyo sauti. Wacha nikwambie ndio ukuje. Ongea. Sitakupiga kisi mengi. 83. 83 peke yake uende nyumbani. Susan. Yeah. Turakurira kuma kwa Kameme FM, we mwega. Guys. Guys. Jita kwa muthe kiga ina tu na kihejo guku. Kwanyu niku. Wito dengere. Urumake tira ugatea. Urumake tira uga ni no hikire kihejo. Ndimuririe atiriri na ndacokera. Aige anyite cigo iria njirire uria. No aiko nduri ndagitari. Miaka iria ina gathe. Ni ya ngui. Ni ya gukuga. Kai kareta haria. Miaka iria ina gathe ni ya gukuga. Na ni oru muno. Ciro utore njera gathe gatumbukanire moko-ini maku. Njoroge James arauga atiriri. Tokeni huko. Aya, mena esta hadasa. Mena esta. Atiriri. Simtoke huko. Oi, Njoroge. Eka tuge ona nyaga wa Dona Xavier hayo to komwonete mena ngiri. Ku no guthirire kana kindu gitagwo kuku kibira. Kuku kibira hana atia. Guku kibirari ikoragwo ni kiria ni guku kibira ikoragwo ni guku igacamuka igekirwo kabiribiri keho ndimenyaga uria gekiragirwo arafu gekirwo ri riu noyo bahati no ta neta kibahati uguo tondu bahati ri bahati na yetirwo bahati tondu waikia guoko githani-ini no ko ni bahati wecirie tiene gathuri woya ka nguku ukoya waru waikia thoko ni kaiga ngio kuku bahati ri ateta tondu ko bahati sa no mo kira mure ingi no igwe ya thani uguo uruta mutungo hindi okuga ni kaguru no ikie guoko uguo wecirie tie no ya kanyama kate kaiga ngio ri okore ni nduma emundu riri emundu wathire ati guikia guoko kuku bahati nyiri kiruta kigwa igikagio nginya thiini wa kuku bahati ne wikia guo ukaigua haha ri wecietie ni kiria please twire turekana tuone bia ni tigana ni riu ni gathagu wakora ni ndabibi Reverend Kiongo wa Panties na Reverend Kiongo ndamutarire ta muthuri ngemwira mekire ndi nayo Kiongo ugithi handu biashara ukanjiraga ngimutara wega ngimwira Kiongo tafadhali wewe murata hindi ndaratuikite Reverend ngimwira tondu biashara yaku ni ndende hinye wega umanye uri uta biashara yaku akihurira akenya na biashara na guku githi ngimwira ku ukuria na gaciko athia biashara ringo guo ri agicoka Nairobi akioya maguru agikihuria murigo Probox murigo akihuria Probox agithie Bisiri Kiongo athie Bisiri nekire mweri mugima atari adia murigo agikirani roito kuothe kwa mathai niguo ndirakwira
akiuneka guoko kwa kirania roi tok tok agehora ni wiki ngima agioka gundo to na berbel akihora wiki igiri agioka pick up agina bodo to pro boxing ngima watara wega ciothe cioka 3048 okire edigire ndukareherwo kiamliu izaleto amliu wata kuona kamanda mumwatiganite ihinda riho gagiukira Nairobi kana gakiumagara gagithi gucera alafu sasa wewe wicirie riu ni hindi mambura meme gatonde gakwariria na ndunona kena uru no gakorwo goka guku kana gathi tauni iri ingi ngarikua mliu nana korogo kete gicagi no muno goka kumubora gicagi kambate na indo gakorwo kori wiciretie ni kurehe marehe indo wiciretie na indo marehe ri utige nginya mamu anyu endia bunda na ni ramenya kuria ciana ciumete guku makauma guku magathie mucii no mathi gubora ciari oh yes meciretie maroka na indo ukagura mikomano ya ciringi 40 ukagura cukari kilo ukagura barathi ya ngima ya tissue niguo kibaiti kia hare honekane haingi ugacoka ukagura macani ni soka igwe cio ukagura ugacoka kiuma na kuria ri ugakua warungunia ithatu marefe mere ma bebe irefe ria mboco marenge mana ugacoka ugakua hurubero ta igiri cia kamande oh yes ndengungunia kuhata ikombere yothe na irio rathire nacio citikiretie ciringi 300 uguo tukarora tutigathie gubora ciari bas gutunyita migunda selo 7 azoka kenywa utwete mwaka guthira ithu tuthe tutu twakameme tuthe turaria kindu giaku no na kuhoya tigukiya one kenywa wairatu you have to behave na mundu kumuona mwire na cokia muya muhingire ahingiro nginya tuteithie ni kuhingirwo nginya rira atuteithia ona ni uteithio thimu-ini atoka ahingirwo ahingirwo nginya tuteithie one haya hena mundu auga atiriri yes ukana guku nie ndi na uteithio wa kihenjo ni uteithio wake ni ndiui nie kwenda njuke oro riu acokerere munene waita etagwo Bishop Mwai wa Jesus Winner Ministry ini auga kana ni ukwenda oke erehe haha ni Bishop Mwai wa kura Jesus Winner mena murwanyi na Apostle Kiongo inywe ne joy no munyitire to tiri abere kunyitira ni mukoretwo munyitireire ona thaisi ni gumanda gwika thaisi murenda guka hihi muroka na thimu kana mahoya kiuria nege ke Bishop mugiukaga na Pastor Kiongo mukira wanyu hana atia Apostle Kiongo ne thimu ne Apostle Kiongo ne thimu kana mahoya na ni no njuge ngwenda ki mururie tondu citingĩkorwo ciganaine ona mũkĩngũthaga na mahoya mururie riboti cia thimũ ona mũkĩndeithagia na mahoya thimũ nĩ arie thimũ nĩ nore mũkĩraga ndegenye rĩ ndegenye nĩyatengeretio nĩ AP nĩ thigari akorete athuri maritĩra-inĩ handũ maikarĩte thĩ na atumia akũrũ meterie kunengerwo mbeca cia andũ akũrũ karehura ndegenye karehura ho muthuri umwe arorio kayukire na mwana guku ndegenye auga ni ndi muthe na nĩ ma marora mwena ũyũ nĩ muthe no nĩ aroririo muthe ũyũ ina saplano nĩ waki na nĩ arariganĩrwo ũguo agekĩra sheng nĩ arĩrirwo kĩre nona nĩ gwathũka ero nĩ mũthigari simama hapo mzee arahĩtũkire boda
athie boda boda athie tabio ri aramehitũkira nĩ mũndũ ũrĩa nona kũrũga karũgiri arakaruga na sama zote marauga mũndũ orongo nĩ mũthee wa GMO nĩgatheka mũciarithanio hi kage gaciarithanĩtio kĩnaki gagĩkorwo gathuri gaka rĩ gathuri gaka karathi gakahĩtũka nduthi ĩgĩthiĩ na handũ ha gũtagara rũgiri karahũra sama zote gathi mwena ũrĩa ũngĩ nginya thuri arĩa marĩ hau akũrũ rĩu enyewe arĩa akũrũ gĩa biũ maramba kũmaka na maranjia kũina rwĩmbo ndwarĩ witũ na irio la engineer Ephraim Maina. Engineer, asante sana Ephraim Maina. Agithike muno mzee wa kazi, mzee wetu. Engineer. Ajiraga rekengwere kengei. Ni ndiza thene tawanyerere. Jiraga nakeme bange todore. Ndiro kuigwa ati ndauga ndacirwo ni mucemanio ngagirwo muciri. Ngacoka ngagera iguru wa ciongo cia andu aria angiri. Ngombo kyo ndagika 15 ngakorwo ndi mucemanio Nairobi ri igwa mundu gukurite na tiwe nike ikiroko kengeire ngamuhetukira ri mundu gukurite thinacara nie ndauma tha ithatu ri ngamuhetukira kambitire makosa niganize tikwivanga tevangire kwivanga etagwo mzee Ephraim Maina na nĩ tũkuarana ndiĩ kana nĩ athire tũkuarana ndũĩ kana athire thigũkũ ngũmũkora na andũ arĩa me mũciĩ aguka ababa amama mamenye nyama yathĩnjwo kĩrĩa maranengera ciana ciao tondũ itiũĩ tondu mwagaya nyama kiugikuyu mukamenya rucuthiniro rau mukamenya guthiaga ukamenya hana ne nyama ngania ne cia no kuria hotero mukamenya nere kwiguteo taru iritu cio gukuigua andu makenegena ri kazini cia wapa merirwo ni higo do nyameria mama nyameria mama wa hara kiguaro amanengera nyama nyameria higo ici nyitu iritu macoka mona nima nĩ igĩrĩ na thenge kona higo igĩrĩ na cioka cione cione kuoneka ningĩ higo ingĩ rũtara-inĩ Mare higo igĩrĩ macoka marĩ ũrũcio ndĩ ndokĩra handũ arĩkũ ũrũcio ndũgakĩre haha ũrũcio ndũkaume haha macoka mathi mũciĩ ũngĩ mona ici igĩteo iria maneirwo na mamoria marate igo nĩkĩ tũthecere itũrĩ ona he ingĩ twaneo nĩ mama merwo tũtithi tũthĩnjire tũtithi na andũ arĩa marathĩnja arĩa megũtũnengera mbũri ithuĩ matũnengere no na inyuĩ
aciari mugie mutu mwire ciana manyamanire ku ucocoke kore mburi thenge ina miaka ena migua kore thenge ina miaka ena ama eho safari ithengeo tuire safari ngai wagaite kwira mwana utire higo cia hoiti gaka no gatukarahe tuka wehe hinya weyumia 2022 nä gå thire rathira tå ingä a new year, an year of restoration, mwaka wa kuonekanirwo weyumie na wihe hinya ona weyumie na wihe hinya na wihe hinya uwe na nguvu za kiume na no nginya yo tugire lazima nikue nazo ni okire mundurume na lazima uwe na nguvu ndatwa kuwa mutungi uguo ndatwa kuhe ng'ombe ndawa ndamenyikire mikira haje geke ngai ng'ombe ukimeka maana no migire kiande ngamage iguru wakwa ngucagia uguo na tugithia na mbere ririkana riri kuria thugunu-ini kwahinguritwo he kanitha ingi mundu gwitwo Pastor Mukora wa kanitha witu gitagwo Vuvuzela Taba kwa Evangelist Ministry Accommodation available M-Pesa inside ni ahingurite branch na kuria kanjuire haria karima iguru na ni marekaga kindu gigwitwo gakenge gukungwira murekio ni na ru haria tuonire ri marauga atiriri matire marahota gwika atia kuiganania kanitha thiini nona kuiganania tono ngi hakoro haigananite wakitwo o karima-ini kugo wi karima-ini kugo wi karima-ini ri Pastor Mukora akiaria ri yarona andu haria kianda no ni gwikire hema o akimariria ni ona ore rengania me haria kianda na murango ni haria uguo akimariria ndakibona wega koguo nawe ukihotha ri ona kwambata ni urahuma tono nginya ukihaha mbere kigongona karima iguru gekarima iguru ukona ni urahuma bi wewe wikura koguo andu maroka tene nigetha nduri ambata hanene uka kuhotha no riu muthenya wa gociaria gakenge kaikirwo tubotie na indo cia waka muharati he mutumia ina hau athimito na mwana kirao gia plastic ri ni he kirao gia plastic mwana thambagirio ri kinginya gati one na andu agathabunia na hau hagatiri ni hange hani mwana ndagaterethe akaigua uguo nikio kirahuthirirwo kiabatio haria uguo ri abatio haria uguo gutunyeki uguo tuhi one uguo ne to akunjiraga haracoka ruto na ho no haina mugi haria mbere haratirwo nigetha gatika hindo kirage kithimite murango na hena Jesu ha o plastic Kajesu Kajesu no maranete kairo arabre kanitha ingi kanitha ni ithako ritheri o Jesu ao ri ona muhinya ndane agambaga ona gaka Jesu rahinya ndakagamba waja hamuhoini no way nenda nduri hau ha tutirite ri maratirite uguo ri kahiga kara karatirite ri mwana ongiaroka reheria kahiga kau reke Jesu aharuruke athimite murango wa kanitha aharukite
na wandu marona atiriri hakiri cio ndu mene Jesu nima riu ni kuharukania kanithera umu makiuga Emmanuel Ngai amwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre Ngai amwe na ithuĩ